Kũrĩ na itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Matanya, kaunti ya Laikipia, kũrũmĩrĩra kũragwo kwa mutumia ũmwe wa ũkũrũ wa miaka 87 thutha wake kũnyitwo kĩa hinya nĩ andũ matoĩkaine. Kumana na gĩko gĩkĩ, aikari nĩ mamenereire honge cia ũgitĩri makiuga nĩ igondereire wĩra-inĩ wacio. Gũkũ kũrĩ atumia 5 rĩu marĩpĩtwo. Ũmwe akĩũragwo agĩikio rũĩ, gũikirwo rũtiamenyekire gwathire. Twarigo kai tworia atirika gũkũ ũtarĩ na security ĩrĩa yagĩrĩire. Nakuo kaunti ya Meru, minister wa wonjoria na iganda Peter Munya nĩ augĩte niaranyita mbaru mogaruruku magatiba marĩa mangĩrehe ũiguano gatagatĩ ka Kenya na njĩra ya kwandandũra ituro cia atongoria. Kurekebisha hii katiba tuwe hakuna shinda wakati wa kura, Kenya iwe pamoja. Ndio Mkenya popote pale ako, akiwa Kisumu, akiwa Eldoret, akiwa Nakuru, hawa yako sawa, ako huru na anafanya kazi bila shinda. Na kwa mwena wa Kagari, kaunti ya Murang'a, arimi maratara hathara thutha wa gũkora irio ciao ithũkangĩtio nĩ andũ matoĩkaine. Okorwo nĩ ndũma icio ndie Munya no gũthii na mbere kũrĩma. Okorwo nĩ nyeni haha na tũboga na tũtũngũrũ no ndĩrenda kũrĩma. Ngakĩrigwo maĩ rĩu nĩ marakĩitangĩkire, ngũteithio nĩkĩ? Na getiriha Ciira wa Chepkosgei uria wetuĩte nathi wa maigĩrĩra thibitarĩ-inĩ nene ya Moi Teaching and Referral Hospital nĩ athire mbere ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Eldoret kũrĩa airana marutire ũira wao. Ihinda ya Ciira ũcio ũrĩa uma mbere ya mũcirithania Charles Obuluta, airani monanirie nguo iria ciagĩrĩire gwĩkĩrwo nĩ manathi thibitarĩ-inĩ ũcio iria mwĩkũĩrwo ekĩrĩte ũndũ ũmwe na maratathi ma maheni marĩa atũmagĩra. Ciira ũcio ũgathiĩ na mbere tarĩki 7 wa 10 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.